Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media Kish Media Kihoreri Updates na Mwireri TV ndimonyite ogeni na ndimucokerie ngatho ni nyu muthiaga na mbere na kwirorera show citu na nie ngohoyaga na giteo angikoro urorera video citu na ndurira subscribe gakoya subscribe na uhihinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera nie Thauti mo Castro na muthenya wa muthi tuguo murakiona tukiri na Kairetu guko studio Kairetu Gaka gakoretwo gagitrend muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni nyonete andu aingi muno magapostete ni uria karakiina wega igagutwira gitumi akorwo gakiina uguo na ngwiciria ona tutathiite muno ni gugwikirira ka video kamwe ka video iria ekaga kuria mwena wa TikTok nigetha ukorwo uki-understand maundu maria tuoka kwaririria muthenya wa umuthi. Uradi ni wathambirwo ni saya akiuga tinibuga ciaro mwana unene othe bakorwo ciandi-inĩ ciake umenyo bakorwo kana-inĩ gake Jesu bwaru ũrĩa nyenda kũina Jesu ũrĩa nyenda kũigua Jesu rũgano ũrĩa niĩ ngwenda kugana nĩ rwa tene na nĩ rweru rwa mũthenya. Yes, ugo niguo maundu makihana mwiroreri na tondu tukire nake haha twambe tumunyite ogeni akorwo agitugeithia arafu atwire etagwo ate. Karibu sana guko studio citu. Ni thank muno. Thank you muno ni undu wa kuni welcome guko at Castro Media. I'm very humbled na ngakena muno na ngaigua ngirathimitwo ni ithe witu. Ni njitagwo Tabichege. Nendaini ukunyona at Tabichege official kuria mwena wa YouTube, kuria TikTok, kuria Facebook, nyenda-ini ciothe cia ukinyaniria ni ukunyona kuu. Na riria ndaiguire ni ndetwo guku Castro Media ni ndaiguire ndakena muno na ngiona Ngai arutaga wira na njira nyingi na ngikigwa ndakena na nikio nginyire guku at Castro Media. Angikorwo ndu subscribe at Castro Media channel ciothe FB kuria YouTube ukinye kuo no leave comment ciaku hau below tondu woni waku ni wa bata thini wa Castro Media. Yes, true. Riu Tabe ndiye tukwambiriria hari utwambiririe ha. Who is Tabe tondu ni ndirona by the way ni uinaga no tutanakinya hau ha wini-ri na twire Tabe no exactly. Tabe jitagwo Tabe Chege ni Kairetu kanini kuma itura ria Rwathe kuria Kandara. Ndaciarĩirwo kũu na ngĩkĩrererwo kũu. After ndarerwo ngĩthomerwo kũu cukuru wetagwo Kĩrigithũ primary, ikĩrĩkio hau o wega ngĩingĩra Kĩrigithũ secondary. Ndathire kũu ngĩcoka ndarĩkia hau nĩ ndakĩhĩtũkire na ngĩkĩgĩa grade njega ngĩgĩtwo Kabarak University kũrĩa ndathire kuma 2021 ngĩrĩkia 2024 ngĩka kĩndũ gĩtagwo BBIT, Bachelor of Business Information Technology. Eni na angĩkorwo tondu nĩ njũĩ gũkũ Castro Media kwĩna andũ a bata na andũ othe nĩ a bata nĩma mũngĩkorwo kwĩna mawĩra ma reke andũ matigage kuga atĩ twathoma atĩ wathoma na ndunona wĩra nona kaundu kau gatikoragwo gekega muno thini wa society. Reke tu embrace o mundu na ũrĩa ũngĩ ũngĩhota gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ kĩu nĩkĩo kĩrathimo kwĩ Ngai. Yes, ati watwira BBIT, Bachelor of Business Information Technology. Ngwĩciragia BBI no ti yongerereka na menya BBI kiria ndiarĩ njega iria hũragĩrwo kuna hĩndĩ ya uhuru. Aca tiyo. Rĩu-rĩ ũguo ũhoro wa biacara we wĩ sawa? Ũhoro wa biacara ndĩ sawa. Wĩna nĩ degree kana nĩ diploma? Degree. Okay. Ukirikia 20? Ngirikia 2024. Yes. Koguo no last year wikarite muciĩ. Na mwaka ũyũ rĩu. Thaa ici ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Thaa ici ndahingũrire ka cosmetic tondu after ndarikia cukuru ndathire internship yakwa ĩgĩthira.
ugikorwo gutire na wira kwa ihinda riu koguo riu no ndiretha wira nona. Wow, that's very interesting. Na ukorwo wina githomo giaku ni wega tondu niona biashara yo yaku ya cosmetics ni ukumira na kothi ira wagithomire. Koguo agikorwo wina wira hau no witere tabi wira wa especially uhoro wa biashara riu tabiri. Ni ndona ni uinaga kuria ni uinaga wi muini nima he rwimbo ndona rwega muno rurandathima muno ngwicira no tuhutirie rwimbo ruru wariricire ri ruru rweru December December tuhutirie rwimbo ruru rwako rwitagwo kiririria ungithii kuria YouTube ni ukuruona ndirera andu makiriririe igai-ini inene kuria matu-ini ni ngumuhutiria hanini Ngai na mawe uhoti muingi asaru ni rudia rwa mbere ndina rwimbo rwa mbere nikio ndina rwimbo rwa mbere rwenda rutite 2021 na ndina ruru rwa keri kiririria ndarutire last year 2021 warutire ule cukuru ndio cukuru tahutia ruru rwa mbere kwanza ruru reke ndimuhutirie Ngai na mawe uhoti muingi riu ni rwari rwimbo rwakwa rwa mbere 2021 na riu gukiri na rweru fiu tutanathi ruru rweru rwimbo ruru rwa mbere waruta rwathire atia rwimbo ruu tondu hindi ndambagia uini na ndio uhoro wa marketing wa rwimbo koguo riria ndathire gwa Sami Goshen akinirekondera audio after anirekondera ri tiwe wanishutire ngithie na ruo o student yoku Kabaraki ni wani editire na kijikirira ki YouTube nona uhoro wa ku market ti uguo muno no rwimbo ukirurora ni rwathire rwari rwimbo rwega muno rwina views cigana thaa ici rwi 5.7 wow rwimbo rwa mbere rwi sawa haya ugicoka riu ruru rungi urarutire December that is after 4 years au gatagati wagite kuruta rwimbo rungi niki hau gatagati okay ha gatagati ni mwene hako he haritu combine guthoma na usanii again in music industry no muhaka ukorwo na capital ya guthie oko ni kurekondi rwimbo no muhaka ukorwo na kindu kinini uratwara kuria niguo ona uko ukuriha pole pole ukorwo na at least capital ya gukiambia riu ndakiugire nyambe ndikie guthoma and then after hapo githie na mbere ni wow ukiruta riu ruru rwa kere riu tuhutirie ru haya rureto kiririria wakiririria ni ukahotana wakiririria ni ugatonya wakiririria ni ugatonya ugaigai mapine ugaigai mapine kiririria mwendo kiririria mwendo kiririria mwendo kiririria igai ni nene mapine igai ni nene kwa papa unamenya kici ari mukurino we ni uri wakorwo wi mukurino andu aria marutaga iremba ni mamenyekaga wari mukurino ni njiarĩtwo na ngarĩrwo ndĩ mukurino ndiakĩigua thauti ĩyo nĩ ya Waithaka wa Jane na Kici wa Muthoni. Wow, a very nice song. Rĩu rwĩmbo rũrũ ũrarutire December rĩ so far ũthiĩte atĩa tondũ rĩu ũkĩrĩ na experience hanini? Rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrona rũrathiathia tondũ kuma ndambia TikTok ndakorwo ndi active ri andu ni maruonete muno na ngagikena muno ni undu wa acio ma subscribe na reke tuthie na mbere na gusubscribe hiyo subscription niyo inanisaidia mimi kama msanii. Yes. Haya riu ri tugithi niona uria nyimbo ciaku uraina wega nyimbo ciaku ndiraringithia ciaku
Ona cia ngene nyinaga. Ona cia ngene nigithagia wega. Ni tareke tukeigue uria urakiringithia tuturingithirie ruru. Rwimbo ruru uraringithia guko Nendaini ri. Hena app urahuthira ku edit rwimbo ruru kana uraina directly uguo? Ni urakiigua taina uguo uraina rwimbo ruru njigue. Hena andu uragira thauti. Orathi no arathirwo nĩ Isaia akiuga tene gũgaciarwo mwana ũnene othe gakorwo ciande-inĩ ciake ũmenyo gakorwo kanua-inĩ gake Jesu rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina Jesu rwĩmbo rũrĩa nyenda kũina Jesu rũgano rũrĩa nikwenda kũgana nĩ rwa tene na nĩ rũrũ rwa mũthenya. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Ndũgũgĩkua. Weciririe atĩa? Weciririe atĩa? Ndaikarĩte oro ũguo o ũrĩa mũndũ agĩikaraga. Ngĩigua anga no ngerie version ĩngĩ ya kũina. Na tondũ Ngai nĩakĩheire thauti ngĩkĩgeria. Haya ndageria rĩ ngĩthikĩrĩria ũguo ngĩtheka. Ngĩkora mĩtheko rĩu ngĩona angĩkorwo niĩ mwene nĩ niĩ ndĩraina na niĩ mwene nĩ rwĩmbo rũranjũraga tareke ndĩgaikie. Ona angĩkorwo nĩ nyinaga wega reke ndĩgaikie njone ũrĩa gũgwĩka atĩa gũgũthiĩ na ngĩgĩkĩra. Niĩ ona ndiamenyaga ngĩtrend nĩ kwĩrwo nderagwo. Wagĩte kũgeria na waku nĩkĩro. Ngai ona rwakwa ngĩgeretie no rĩu nĩ harĩa actually ona rwa mbere ndambĩtie na rwa Trees as a Bed rwa mbarathi rĩu ndambirie ũguo nginya rwakwa rwĩho ũkĩrwetha rĩ nĩũkuona nĩ thondekete mũtigakiuge atĩ ndĩragĩthũkia ciene ũga preserve ciaku. Aca ciothe ciĩ ona ruo rwĩho ni reke ngwĩre mwĩroreri rĩmwe nĩ thekaga na rĩ rũrũ nĩruo rũthiĩte rĩu wega. Taina rũrũ rwa ihuru rĩu Miriam wa Mũthũngũ nĩ Miriam nĩ fan witũ muno gwa Castro Media. Na ndiwe kana ni aria ageria gukuricha out. No nyende tu mix at a time tondu nyimbo ciake ni cindathimaga. Yes. Thauti rurite muno kuria mwena wa TikTok. Na ungienda kuona challenges iria Tabeshege ekite thie kuria TikTok ya Tabeshege official. Yes. Video icio ciothe ni gucikora hau neho turerorera kana hau neho turathikiriria nyimbo ici haria agikirite. Thauti ruru Miriam wa Mũthũngũ gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ nũke gũcerera kũrĩ iria wĩthurĩire ithe ndũtũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karaika wa mwĩrire athiĩ Sidoni kama tumia wadigwa. Kwanza wewe harĩkĩrĩria
Ule wera hivi nyimbo hizi zote ugo cikora haria hata bicege riu reke tukiingire comment section hadi na comment ya mbere ndiracemania nayo marakuria umejaribu hizi asa ndageria ndigukigeria ndigukigeria agimareciria ta ringi riri thauti yaku ikwamite riu mundu arakuria kana umekohoa umejaribu kukohoa usikie kama sauti itakuwa nzuri. Imwe ningeragia gukorora no kai kaundu we era mundu rago Thutha kwanza arakwita na Gikuyu usi akonditoro ugo Thutha nilikwambia nisikuone kwa simu yangu tena. Ona sasa simu inazima. Tamwira ni akonyona nyona amenyere ugera uga ni data cia tena arahuthira cikakurehe hau atiga kuthira Airtel. Miriam wa Muthongo anakutafuta. No nyende tukionane. Ati umejaribu kuimba ukiwa umefunga mdomo my love. Nitajaribu hiyo. Nitajaribu. Uone kama sauti inaweza toka. Comment huko reke ngwire riu kile kiratumire ngwetha ni comment ici. Comment ici ni cirangenagia muno. Mwingine anakuambia imba vizuri. Ati I promise sitawaitumia wifi ya kuiba tena. Achana na hiyo ya miti si vizuri. Haya, siku yangu imepata shida ya earpiece. Ati simu yangu imepata shida ya earpiece. Ama ni masikio yangu imechoka. Ningekufollow lakini nimeboeka. Akimfollowini. Sasa mbona mnaboeka wae? Aya, tabe rwimbo wa mbere ruria wekire challenge challenge ino ni rwimbo ruriku? Ni rwatiriza barathi. Nitapatana nayo kweli reke gerie kula. Lakini niliapasha this. Umefanya challenge mingi. Wekire challenge ya mbere ri? Onadikarite muno. Ta wiki igiri hituku uguo. Aya. Wiki ithatu? Reke tuone kana nito. Haya, na nimucemanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Thutha. Ngĩcutire rwĩmbo rwa kerĩ kirĩrĩria twarĩ na Thutha. Na niwe na ndwĩkĩte challenge bado? Ndĩkĩte. Reke turore rwa mbere. Yes. Ni rũrũ? Sasa mbona nilikuwa nasikia ukiimba Kihindi? This is very interesting. Imagine utaenda mbali na please ukienda usiwahi rudi. Ni wewe wapi toka ana shoke. Unajua sijui nakupata kwa simu yangu kwa nini? Jaribu kukunywa maji moto ya chumvi kabla uimbe. Nikugeria. Ndio nakuja studio Monday. Yeah. I'm going to pay for your video. Akuje aseme ni nani. Haya. Ni kama unatumia hiyo mafuta unauza kupika. Unauza mafuta ya kujipaka. Haya. Leo ile tabeli. Umefanya hizi challenge. Wakati umefanya wakati ulifanya hii challenge ya kwanza. Eno niyo ya mbere. Niki ya tumire uthie na mbere na gwika challenge ici ama ni nini uliona yenye maybe ukaona hapa lazima ni stick to this lane. Haya, one thing nini nyendete kuina muno koguo ona ngina thauti ino engire ndamba kuina na initial version
Runona daino guo ri ni nyendete kuina muno koguo daino guo ngoiga atirire kenyini na version ino ingi kindu kia njakaga muno ni atirire daina na version ino ingi andu makamienda and then andu ni omani encourageaga thina mbere thina riu nuko no cio kunjira haha tutakusupport lakini ukona riu you have a reason you want to give them a reason ya kwaria na comment uguo ilikuwa inakubamba. Ndimajakaga muno andu aya hena angi okay ona tirumi uguo ni ta jokes andu taringi wonire comment ukiona ta ugukua ngoro. One thing digikua ngoro tondu riri actually ona nie mwene nikiangalia ngirona content hiyo hata mimi mwenyewe nachekanga koguo dionire isho comment dionaga tare discouragement but naonanga ni encouragement ya kunifanya niendelee. Yes. Aya ukafanya umesema ni 3 weeks umefanya hizi challenges for kuanzia last month sijakaa sana zikiwa 3 weeks so far adu aingi muno ni mago posted by the way ndonire Karago ago posted ndonire Nyabu aithagare nimeona watu wengi wamekupost. How do you feel na shiroaji pia ndio how do you feel unaona hao watu wote wana post hiyo content unafanya? Ni ndaiguire ngenete tondu one thing niona ngikora ni ndendete horo muno wa social media and then there was a time nilikuwa nasema igenene hogo no nyende at least nikuwe nafanya vitu za online nikuwe content creator and something like that na nidona kama no kiro iroto inigona gai ni atwaraga mundu level na ni deriga dendaga muno deriragiria muno at least someday ngakorwo handu koguo riria ndonire ni mani post ni ndaiguire ngoro yakwa iganira na ndakena muno ngimenya uyu ni Ngai tondu no hinguraga njira. Yes andu aria magukuhiriirie muno taringirire marona ugeka content ta ici ni mona ni wa post oi makwiraga ati actually wanani support eri tondu riu okuona hata ma sisters wangu unaona wananiambia keep going da postiga video kona ni mari post at least niko na that support system. Yes koguo gutire na negativity though gutiagaga but sijapatana nayo. Yes hakuna mtu maybe amekwambia wewe sizi wewe acha no asa family ni rani support but he mundu wakihurire thimu akijuria Ngai kayurare he handu kawaya karare kioguo agikimenya uyu akijuria kana he handu kareketie ngimwira ndi sawa nona. Wow, this is very interesting. Tondu riu wina rwimbo waku wina nyimbo ciaku na riu undu uria utumite ona o trend ti nyimbo ciaku ni nyimbo ciene na version yo reka hihi taringi nigetha tondu ni ugite na fans maiki hihi uramahariria ki kana uramabangira atia hihi nigetha makorwo maki-impress both your music na riu na content ici wekaga? Nie kwaria madina nyimbo nyingi muno nyandikite niona ifuku riakwa kuma 2020 imagine nyimbo cia kuma 2020 gina thaisi me nyimbo nyandikite nyingi muno koguo ingiona support mundu ina studio urutanagira nyimbo ugeni support nie no nyende kuruta nyimbo nona koguo ingiona mundu urani support ndute rwimbo no ngene muno ona no ngene muno ngika launching actually odoso no ngenie muno wa launching amenya launching mundu areka launching tikushi mago kado kenda asa Ngai ni akamahutia uguo mara ni support muthira bena ku support oro uguo. Yes that's very interesting. Apart from riu wini support ya wini ire content nayo tondu riu ni watu ira horo wa content creation hii ureciria atia nigetha ukorwo ugipush maybe yourself as a brand nigetha apart from content ici riu cia wini ukorwo ni ukorwo into content fully? Haya ni ndirabitie content he mundu gwitwo mama kanisa ni aini ni inbox ira kijira no ende tuonane twikage content ya Karia the Wakanyis family. Thank you so much for welcoming me tondu kumaria ndokire last week ni tukoretwo tugika content na no tuguthie na mbere na gwika content. Yes koguo ni content cia comedy? Yes. Okay by the way ona uria uragina ni comedy related ni undu mwega ucio taringi tabe mundu utakowe na mundu taringi ungenda kwaraniria nawe na mundu ungenda nginya gugu support hihi mundu angikunyitia atia?
Mundu no ajethe social media ini Facebook, TikTok, YouTube kana no heane namba yakwa. Haya, ugienda kunyitia nie nditabichege no unyitie through this number 0745 025 225 0745 025 225 na ngamwira angikorwo ndukinyite kuria YouTube at Tabichege official ukinye ku subscribe. That is the only support that you can support me. I love you guys. Yes. Aya, Tabi wajira kwanyu niko ni Murang'a? Gwitu ni Murang'a Kandara. Urereirwo ku na ugathomera ku? Nie ndereirwo ku na ngathomera ku no higher learning niguo ndathire Naikuru Kabarak. Yes. Gwiciria kiria Naikuru ni makoire gikuyu hanini. Asa matijiete. Uri gikuyu gya tukira uma. Asa matijiete. Kana ni higher learning ya affectire. Asa. Wow. Riu andu a Murang'a ni mwakeigwa mwiritu wanyu tukire nake guko studio citu na ndurakiona content ii aragithondeka ni content njega muno. No nguhoe uringi uthie haria Tabi Chege official kule mwena wa YouTube, mwena wa TikTok ukorwo ugisubscribe na ukimufollow kule mwena wa TikTok negetha ukorwo ukimusupport. Wauga wina nyimbo nyingi muno ungenda kuina. Challenges ni finances. Ni ndirona ha wina kawira kau kae urutete ihinda rigana atia tondu rakiumire cukuru juice. Ona ndikarite muno ni haria ndonire atiriri ndikihota guikara nyumba ine kenyambia gacaida hasui ndutage ngetagirira uyu ungi. He mundu tariki aroria hihi thaici ugioka umire Murang'a kana uikaraga area ya Nairobi? Jikaraga guku Nairobi mwena wa Kagudo Road. Yes. Okay. Kuko mundu agenda tariki guku support agikorwo ni studio no agutware studio. Yes. Gwicira ntugugikira namba yaku hau screen ine negetha mundu wothe ungenda kwaraniria nawe oye namba yo hau ya Tabi ukorwo ukimusupport na njira yothe iria angikorwo content ino ni ragukenia. By the way, nie hakwa ni ngenetie muno koguo reke itu support Kairetu Gaka gaitu na Ngai wa moyo ni kumurathima muno makiria. You are parting shot tariki hari mafans aku. Mafans makwa gwenda kumwira ni thank you so much for your support. Nie actually did dona support teo na ni mwakaga ngoro yakwa ni mugenagia muno koguo keep on supporting me na nituguthie kuraihu. Yes. Wow, thank you very much. Mwiroreri tugucokerie ngatho ni wewe werorera video yo ginya hau yakinya na nie nguhoyaga o ringi angikorwo werorera video yo na nduri ura subscribe gakoya subscribe no hinya notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwerorera na njokere o ringi tuma na mundu gwito Kish kuma kuria kwa Kish Media tuma na Shiro wa Kihoreri kuma kuria wa Kihoreri updates na kuria kwa Mwereri TV na of course Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Ginya hida leo lege, bye bye, tunawapenda sana. Niye Thauti. Bye bye.